Gĩbanda-inĩ gĩa kambuni ya thirikari ya kũramata biacara nyinyi nĩyo Micro and Small Enterprise Authority, onjoria matiganĩte marĩ mĩhang'o-inĩ ya kuonania maũgĩ mao o hamwe na ũthundũri ta ũthondeki wa mĩgathĩ, maguta, ciondo na mĩgeka. Kwa kweli kuna changamoto sana katika biashara kama hizi. Kama mnavyoona, kuna issue ya branding, kwa sababu ili kuwa na competition, kucompete pale nje na the international markets, I think sisi kama Wakenya ama Africans as a whole tumekuwa tuko nyuma. Nĩ amwe a onjoria arĩa magunĩkĩte na kĩgĩna gĩa thirikari ta kĩa ũkũria wa atumia na mbeũ njĩthĩ, ona gũtuĩka maugĩte ngombo icio cirĩ thĩ mũno. Okay, kwĩ thirikari tũramahoya matũhe support o ta ũrĩa kwĩna women fund na youth fund. Ithuĩ ta andũ a biacara, tondũ already nĩ twanjĩtie biacara ĩno, ithuĩ tũrahoya mekĩre category ya gũtũhe like a boost, tondũ ithuĩ ti kwanjia tũranjia. Ithuĩ tũrenda mekĩre category ya funds ya kũheaga atumia na youth funds ta individuals. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩtũnganaga na mĩhĩnga mĩingĩ rĩrĩa marĩ biacara-inĩ ciao, na nĩkĩo rĩu morĩtie thirikari kũrora rũhonge rũrũ na ritho rĩa tha, nĩgũkorwo nĩ rwandĩkĩte andũ aingĩ wĩra. Nilianza hii kampuni wakati ambapo nilikaa muda mrefu sana bila kupata kazi, na ikanibidi ni apply wakati KYEOP ilikuwa inapatiana chances za watu ku apply and then wanapatiwa grant. Kũhĩtũkĩra biacara icio nyenyi, mĩmera mĩingĩ ta nathi iria angĩ mateciragia no yume indo cia bata nĩ itũmĩrĩtwo gũthondeka thabuni, maguta ma njuĩrĩ ona ma kũruga na kwĩhaka. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria Kameme TV, njĩtagwo Waitherero wa Kamau.